Origi ni ngatho nyingi muno ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ na ni tabarĩra ya Kĩmũrĩ ati ceceni ni Inooro TV na Kĩmũrĩ umuthi giakanite mwaki gitumi maundu maria turamurika muthenya wa umuthi ni maundu maritu maundu matumite tukorwo ona ageni aria tweta niguo uhoro tukorwo tukiwarĩrĩria na tukiumurika uria kwagĩrĩire twakona ageni mauka marĩrĩrio horo umuthi tuihuirie bo umuthi twina Senator Njoroge Ben ni nominated senator, twina Peter Muchiri akirugamirira aria mena mawathe guku mucii wa Nyairobi kama kia Jubilee, twina Rahab Mukamia akirugama giti kia women rep kuria Nyeri, twina Kevin Njehia ni wakiri na ningi twina Grace Silantoi akirugama giti kia MCA kuria Narok Town ward, na ningi twina gitio ningi ukinyita ugeni Mheshimiwa Isaac Mwaura. Mheshimiwa Isaac Mwaura nominated MP, karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ guciana rita rĩa kuria mbere na ukigeithie eroreri a Kĩmũrĩ no coke ugitwire atiriri ni atia wikite hena thitango moyoka ati mwarikia guthuru ni muiganagirwo ni atia wikite thĩinĩ wa bunge. Thangi muno na ndigwenda kugeithia eroreri othe aria maturora na ceceni njega itũ Inooro TV na andu aria othe mena mawathe na muno njoke ngeithie andu othe aikari a Ruiru constituency tondu nikuo ndirakirugama giti kia mũmbunge wa Ruiru. Nĩ wega mũno ndĩrĩtwo guo wanjũria kĩũria nĩkĩ njĩkĩte mbunge ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mena mawathe, na reke njuge mbunge nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, no kĩũra njona ndĩna ngerenwa ĩno ya president tagwo Order of the Burning Spear, Chief of the Order of the Burning Spear, CBS, nĩ ũndũ wa wĩra ũcio na nĩ ũrĩa mũnini mũno ũrĩa hetwo mbunge ĩyo nĩ ũndũ wa wĩra, na to ĩno wike nĩ nyingĩ mũno hetwo. Wa mbere nĩ ndwarĩte mawatho maigana ũna megiĩ andũ arĩa mena mawathe. Watho wa mbere uria ndatwarire mbunge ni wa kuongerera retirement age ya mundu wothe wina mawathe kuma miaka 60 nginya 65. Watho wa kerĩ ndatwarire mbunge ni wa ku make sure ati Kenya Sign Language ni aigananio na Gĩthũngũ na Gĩthweri nigetha mundu wanyita Kenya Sign Language akorwo na kĩmĩa guthi guthoma kĩrĩa arenda guthoma na ikoneka nĩ rugwa tĩri ĩngĩ. Wa gatatũ nĩ ndwarĩte motion ni mbunge ni undu wa kindu gitagwo physical accessibility nigetha thirikari irore uria tukota gukorwo ati andu aria mena mawathe ni mahota gukinya kuria kundu guothe mareka atia magire gukinya. Wa gatatũ ni ndwarĩte petition ni mbunge ya indo twitaga education assessment resource centers. Ici nĩ center iria mwana aciarwo na wathe athiago akerwo wathe wake nĩ ũrĩkũ na akaheo cukuru. Ici itiraheagwo mbeca nĩ thirikari. Ngĩtwara petition ni mbunge na kuma mwaka wa 2015-16 ikiarukitwo milioni 100 heka mweke ngwire tondu maundu ni marendikite mundu akagirwo na mĩtĩrĩ atwite. O hau petition iyo ni ndoragia thirikari ithondeke department ya special education thĩinĩ wa ministry ya education tondu gũtarĩ na department iyo ni wakwa kwina thĩna woria maundu maya mandu aria mena mawathe mekũiyũkio. I am very glad to report ni thondeketwo directorate iyo na gwaka appointwo director na deputy director oni mundu wina mawathe ta Fred Haga. Kuma hau ni ndwarĩte kĩũria mbunge rĩrĩa Kaimani yarĩ minister ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa cukuru iria cia andũ arĩa mena mawathe ikakũhe mbeca iria itakũigana, na nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu Michael mbeca icio nĩ ciongereirwo na president we mwene akanjia kĩndũ gĩtagwo presidential initiative for special schools iria atengete 900 million cia macukuru maciana iria special. Nĩ ũndũ wa kĩũria kĩa ndoririe kĩ mbunge. O hau ũgĩũka National Youth Service. National Youth Service iroyaga anake na iretu young people no ndiroyaga andu aria mena mawathe. Nĩ ndambirie program iyo na nĩ gũkena ngiuga atĩ over 200 of them nĩ graduated already ona rĩu tunaitekia thiĩ na mbere ya andu aria mena mawathe. Ingĩaja gũtarĩra maũndũ marĩa ndĩkĩte mbunge megiĩ andu aria mena mawathe nĩ ona mbunge hakuhĩ njĩtwo Mr. Disability no macemanagia nao no maceragira matũra ngwĩre nĩritũ tondu kũu mbunge nĩ kwega no maceragira nĩ thiaga na ũmenye ngambe ngwĩritũ tiheagwo mbeca cia kũrũra nĩ wakwaria ũguo nĩ mũndũ akebanga na mĩito yakwao kugo nĩ kwĩbanga nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgathiĩ tondu nĩ wohetwo mandĩtio niĩ ndiathire mbunge nĩ ũndũ wa kĩ ndathire mbunge kũrepresent arĩa mena mawathe na nĩyo constituency yakwa. Nĩ thiĩte kũrĩa Tana River cukuru wa Lisa Hora wa Def cukuru ũngĩ hau wa Mento. Nĩ thiĩte kũrĩa Mũkoe mũciri gũcianĩrwo cukuru ũcio wa kũrĩa gwĩtagwo Lamu. Nĩ thiĩte na gũkũ Tomotomo Joy Town Speaker School for the Blind na ndĩkwenda ciana irathomithia kũu niĩ mwene itarĩ na CDF
wira uria nditeire andu aria mena mawathe ona ndio ungikorwo hana atia tondu nie ndirathire bunge ndigwicariria power ndathire bunge ndugatire andu aria mahana tani okole andu mena albinism matiraheagwo maguta ma ngothi ngiteta thirikari kiaruketi mbeca riu maheagwo maguta ma ngothi tu na ngofia na miwani nironire nginya the other day ndaorganize Mr. Miss Albinism na ndigwenda gucokeria Citizen na media gatho tondu mwatwikiri na njira nene muno na ikuru ni a global event ile ibilite capacity yao na baketikia na bakeyukia ndega cenjia perception cia andu andu ta ithu makoko na niatha kana ni andu metikirite thini wa muturire wa Kenya na bururi uyu witu koguo ninge appointments cia mekagwo ni president igoka ikaje kuopozwo bunge tendo ya Joseph Mukove ati tondu ni mundu wina wathe tukarugama nake pio nginya kahituka wona right now tukirora oko ni disability act yothe ndirami overhurire ni hindi rathi first reading tondu ndirenda kwitikia ati nama ni kuhituka ha wai akiwe ABC please ndio hako tari disability center henda disability council henda APDK na washiriki cia andu aria mena mawathe ngetwara petition hathondekwo kiria bridge ndire rathondekwo no ni tondu pareo nirathondekwo ringi ni gwikirwo bridge disability conducive no namba ruta macio twaje kuma hau andu aria tuteithitie kuona mawira maria mena disability nie ni gukutarira maigana onda Safaricom Barclays Bank L'Oreal East Africa magoka makajira tuguteithania ati na twandu aria mena mawathe no ni ndiratwarire petition ya mbere andu aria metagwo intersex aria makoragwo ati ndungimenya kana kahikani kairetu na rĩu tũrageria gũthondeka watho wao onio mwene andũ arĩa metagwo little people no metedwa fundo matikenda gwetwo ũguo nini da mateithire gũthondeka association yao andũ arĩa mena sickle cell nĩ ndamateithire petition yao bunge the other day koguo kuga ati ona horo wa last mile connectivity ni kwenda kwaria horo ohana nini na mheshimiwa Kangogo Bowen twatwarire motion iyo bunge nigetha thirikari hingi horo wa last mile connectivity horo wa thitima koguo mundu kagiro na mberia tweet I have been one of the best legislators na basire ka maikodro na atiriri gukorwo wi muthomu ri nduguteithitio horo ucio muno eto gwatuika atiriri maita maingi ni guthukagio o mundu kuri arutwo akinya kuri gekora ndari na hinya na ugi wamiana mano gucokeria nderi nie ndi muthomu ni thomete degree yakwa ya mbere Kenyatta University na twari nawe wari mbere yakwa ni wari njuka yako niwe niwe ndeteke na ndikite masters yakwa mbere South Africa development studies geka ya kere kuri University of Leeds in the UK na ndari wa mbere kwa scholarship ya huko Kenya yani ali tu kompyuta nao ndirahiro honorary doctorate the American University ndio ndio wao kule mtete na ndina diploma iza ogoro tuwete daktari Dr. Mwaura atiriri ni dona akiheana uhoro ucio he maundu maraguka hihi ni akoretwo akirutithania wira na kiama kianyu ekejugi atiriri Honda Boyza Mwaura ri ni akoro visibility yake ikoretwo iguru muno ni tondu wa maundu mau aragweka no nejue maundu matiganaga tondu ona maundu maria pertinent maragia mwana inchi wa kawaida na nigoda gukwira go mheshimiwa Mwaura ohoro wa ruti ya biashara ucio rugo ndoro wa mbere andu arĩa mena mawathe mendaga kuona tondu mwana inchi wa kawaida raruta wira wa hawking street ni na Nairobi ta ugira Nairobi yake ndiguire kindu kimwe ndiritu gutire mundu ono wina mawathe akoragwo street ni moya wa magaikio rori magakuirwo wira wa wothe ohoro wa albinism Mwaura ni arutete tondu nakora ndirakoragwo mbeca ciragiuka goro ku ohoro wa maguta maya ma lotion sunscreen lotion yadu amena kiria tondu o mwaka thirikari ino ya mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta allocate 100 million ya guteithiriria andu aya mena thina wa ngothi undu ungi wa keriri miaka 3 mithiru na ndigwenda kuga president ena goodwill muno ya guteithia andu aria mena mawathe reke njugi uguo muthi ndiritu tondu miaka kuma 2013 mbeca ici ciheanagwo o mweri cietagwo cash transfer ciarĩ milioni 300 maite na hizi turario gudiritu ni 1.2 billion thutha wa miaka 3 ciongereirwo maita matatu ma mbeca icio no riri he kiuria ndirenda kuria mheshimiwa Mwaura na Senator Njoroge tondu me haha ngiri ici igĩrĩ iheanagwo mweri ri na ndenda munjire mumanĩrĩtie ngoro cianyu piu ngiri ici igĩrĩ ciheanagwo ri murenda kunjira ni ciganaga mwana ũrĩa ũkoragwo harĩa nyũmba na nĩ arenda ndawa na ena mũciari wake
tondu ndocio ndiritu ni undu wa bunge ni watho twarwo bunge tondu twanaranaria nginya na mutongoria wa bururi tukamenya bunge na senate ri ni honge mwe ya thirikari na mwaka hetukie watho yuge atiriri mbeca ici tondu ni ngiri igiri ciana ici ciraheo ri itingihota kugura ndawa na muciari agurire mwana akiria irio na nikio tukorete nginya ciana wona ciana irathi kurutwo he mwana twarutire na chairman ugwitwo Sankoko Dr. Sankoko ari agira na mburi kiuini kia mburi agikarite hau miaka 27 tondu atigirwo mama we riu ri mbeca ici ri nikio ona aciari maraha ciana na nyororo mundu tondu ni athire kuruta biashara tondu mbeca ona iria ciraheanwo itingeiga na mwana ucio njoke kiria kio Victoria ni na senator kamwira njehia na madam Maria wa mbere mundu gwitwo Muciri ndegwenda gwitikania nawe ati ni ungiagiriirwo kuingira giti kia TNA kia Nairobi no ukoro ria wakorirwo wikuo ungumania na ni wari kuo tondu na kwina andu itakwenda kugweta maheirwo kamukinya guthie bunge na ni gwenda kuga uguo oria ni ndarora it was a wasted opportunity kwa ri horo wamo tondu aiko Njoroge mundu no akorwe bunge na ni uria ndenda kuga na ndaragia na ndari ari nginya motion ucio mundu ri ithenya ru ningiahirwo mundu ungi ugiteithia andu aria mena mawathe wa mbere horo wa maundu mandu a county ri ona ndasemania na Ivan Kidero haha ngwicira athi Ramogi ni nduraga ndimugiaga ona kumwandikira marua maingi muno megi uhoro wa hawkers kana street vendors aria mena disability bakinyarirwo amwe na ndemateithĩtie mundu akakanjira mheshimiwa ona biashara konera iro yothe kamucokeria biashara ona kila kinire nake agi magakorwo marathi gucaria tenda thiini wa county government ya Nairobi kamwandikira marua na mundu akaheo tenda mundu witagwo githĩnjirwo ibas gũcia nĩ arathikĩrĩria harĩa arĩ na wĩra ũcio mũnene mũno tu wa MP ni wa MCA uria urugamirira andu aria mena wathe na uria MCA uria wena andu aria mena wathe right now ni wake makia ODM ambuka ndigucia ni umbui no gite kia MCA mutumia ri ndikuria gia thiri tuigua kia hiro mutumia utari na mawathe riu koguo ni tukwenda atiri na nditithithia atiri please ciama cia giciasa cagurai activist to mundu tondu ena wathe gukorwo na wathe tugutiganite gukorwo ati we ni waguthi kurugamira andu mena mawathe wathe ti muiganu no makorwo wi thiini wa uvuguvugu uyu kamuciri haha ugathi ugatetera andu nigetha tondu riu twina andu ingi muthire ma MCA na ndikwenda kuga uguo itagwitigira ati mundu we neta you are prostituting your disability it's not enough no makorwo wina concern ciaku na ndugathiginye gutetera o wathe waku wika rehe andu othe undu ungi wa keri njokerie muno thirikari ya President Uhuru Kenyatta na ndegwire atiriri uringe Muciri mbeca ici itinongererwo ro uguo ni ndirari member wa budget committee na ni ndie kuretwo ngirwira uhoro ucio tondu ya ndanomineta gure nda promisire ati allocation itu ya disability ni kuma from 770 million na no gwiro ria thiete ngirwagira yari 200 million cia mbere ndatetire igithie 250 igithie 667 yuka 770 giwa igatoro 1.5 billion riu turugamire 1.8 billion na ni dirite ndona muthuri uyu no kio gwaraithia ngwiciria ni nyuma njuke mbere tondu kiuria giuma gitu nake na muthuri ucio rera kwanza ni mu youth ti disabled koguo areke twambe cia tondu wenda kuga gwete kaundu kanini tu wenda kugweta wa mbere ni da appreciate nundu wa mwaura kugweta maundu macio gweta na nyambe gwira kiru kimwe na riu ni wega tondu mwaure ha thiini wa Senate na kiru to National Assembly ithio Senate ni kuri bill tutangihota kumirehe direct thiini wa nyumba tondu kindu giothe gitagwo money bill na ngwicia mwaura ni aranyitura ndirauga yothe yagirwo kugera thiini wa National Assembly kindu giothe kirahutia kiugo mbeca kiagirwo ku originate kuma National Assembly na riri hindi ri uraigua mwaura kiuga bill iria rehete it is true mwaura ni arehete bill ciumanite na National Assembly cia disability na rigoro wira munito umenye kwao makorwo me congested makorwo maringi muno koguo ri aronerwo kamwe kaga kurehe nyamu ta icio ri ni very healthy no ririkane atiriri watho uria wikuo wa nyumba ici cieri arikia kuhetukirio kuria National Assembly no mwaka yuke Senate na ni nani ngoragwo justiciatereire kuria Senate nigetha kiu mwaura arenda kihetuke yo kana kio tukakirikiria mwena uyu ungi nigetha giacoka gigathi kwi president tu ni dagwetu horo wa birio ya kiruwe gwitwo job reservation ya 5% yari kia kuma gwitu yari kia guthie National Assembly ri ndwe mwaura tu urutaga order paper
no muga gukuru kwina andu aria marauta order paper nigetha na guo National Assembly manjiririe kwaririria bill iyo no nyita aria makiri kware maragitongoria na aria angi sometimes ndakwira matiheaga priority nyamu iria ciegie disability kiru kiria kigwenda kuga mbere tene twambe tucokerie thirikari ino ikuongatho muno tondu nyamu ino gwitwo 10% ino rona ru ya milioni ya shilingi 2,000 umenye ndiari kuo itu yumanite na thirikari ino tondu mbere ini ciaheagwo andu aria akuru andu amena disability tutiataritwo thiini wa programu ino thirikari neno noyo yarehe uhoro wa 30% na nyambe ngwire kiru kimwe mundu witwa Michael ndiramenya mwana kwira inya mutwe niki na ndakwagwo ku tukiruga citu kiru kiria kaigwete kacererwo ukirora ci nyambe gweta no kugweta ndiragweta gwenda kuga atiriri 30% gutire hindi egiokire nyambe ndumumburire mwaura ta involved na ika involved tondu riri andu amena mawathe thiini wa nyamwira no mwakege ngiririo thiini wa watho uririkane uguo koguo no mwakegiarehirwo thiini wa bunge nigetha thiini wa procurement act ihote kuingirio tondu iniguo ingire kiwatho itie kuingira politically no ingire keke kiwatho dikano anyita no mwakegiarehirwo na tondu tani thiini wa kamite ya riba ikuria maruta macio mari magererio na thiini wa finance na budget no mwakatungia miaririirie nigetha ihote kuona slot ya andu amena mawathe kuheo 30% tondu hatari uguo ndingihotire kuingira uguo wa mbere andu mathigai kuona that tukorwo tuikarite uguo of course kwina andu aria ono muthi ungigeria gwiciria tarua na National Assembly mundu wina wathe na ndiendaigua kiugo na kimwatamukite mekuo nderito muguo tuko gwenda kuga muguo tuko cokagirio no tugukuhe mweke kahinda tari hara Kevin uri kurinia kiongo endenia kiongo ona korwo muthuriti mwa uraroiga ati uhoti wake wa guthoma na uhoro wa wendi tondu gwa te kwina andu mehuragirwo kirabu ndavureri ya mundu roka wira akaroka wira mundu ucio kana mundu mwaba maganake kana mundu rera guhoro ari arutirwo kirabu giro roka wira na ndukata na mundu mugima taidi Kevin urona ate maundu maya hi ona mbeu njithi thiini wa nginya ya 1.5 million onao mathuru onao matikoragwo makirugamirira andu aria mena mawathe na maundu macio uraregana namo na senator hamwe na muthuriti Isaac Mwaura wa mbere negwitikira andu ma nominatirwo kana mathuru ni kiama ici ni mariganirwo kira mathire gwika ku kana kira mathire kana aria mathire kurugamirira undu wa kenda igwa Mwaura ahana list nene muno but leke tukakigawe kama kana kwa nagi maundu ma gitari favor tondu menye demo hizi ni high court tumia na high court mundu na mathe na high court udoge Mwaura enda kuga uga ari horo ati tenda thire hiana go thini wa thirikari ati ne mikite sure ati andu amena mathe ni maraheo na andu na andu aria angi but I want to ask this question kadere kumuria kiuria giki we Mwaura no rugame muthe ugi ati andu amena mawathe ayuthi na atumia ni mateithikite na 30% tenda hizi undu ucio ngire we wa nominator na kiama kia ODM that's true or no ni horo makani horo maheni uroria kirioge no rekende abotige aria ta muthuri ira gwicariria boka point ndukahure wira wa mundu nigetha twicaririe boka point twanyi tata wega no turona takuria kiuria ndaroria kiuria kira reka ri arenda gwicariria boka point top point katujo tari kiuria ukuga ugira thini wa ati urajuria kiuria ugesiri ona abotige Mwaura ndoyo kwa mweke Mwaura nawe ni hairo mweke waria na no tugocoka ari we aiga atiriri urajuria kiuria ugesiri uona ODM ndio Jubilee kuna thina ugira thini wa bunge twina yo rebu that's both in Senate and National Assembly bill ile hitukigiru kana title of numbers ni othino ra muna thina twina guthina wa fraud yo miaka 5 ile likitia guthira tondu ngirora either mautho maria mahitukagio 1 mahitukagio kuma mwena wake wa Jubilee and
it's supposed to be inclusivity yagiru kwa kirugamira adu wazini wa furudi yagiru kwa kirugamira mudu umete Nyanza mudu ikakamega mudu wenyeri tuone ongea mambo ujue wewe dini wabi ogo tugo tene bisi seyo affirmative action ni bisi ogo seyo no dini ogo seyo no milioni magana meri segiro ko kikayo across the country kana furudi wo daramenya ni aturie tani ni ajojo ni ajojo daramenya oyo daramenya ni ndo le ngiuga ri oyo ndarauga horo lewe wama ni tondu horo akuga ati ni horo wa Jubilee ati ni Jubilee iragaya kana Jubilee ni Jubilee na pitisha si geti wala ndakuga genda kwa ni Jubilee na pitisha genda kwa horo wa unwamenya saa hizi ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩrĩ mũndũ ena right ya gũthiĩ kĩama kĩrĩa arenda is it kana tiguo no ranjia kuhura mahura ati ni undu wa guthikia hasa dina muhura twambe way forward uhoro wigie nginya atumia aya itondu maiko maratuika ati maita maingi gutinoneka kwina undu mwega hihi wekeka iri bunge ya mbere onako twakiugaga ati uyu ni mugata wa mbere thiini wa devolution riu no nginya kigarurwo hihi hari ona atumia aria megukuru magithurwo thiini wa county meguteithia atia tondu ndona ona aria mena mawathe kucia ta mari rungu rwanyu andu othe uyu niwe nyina account ni atia hihi nyina account egutigirira ati uteithio ni woneka hari ni haku thiini wa bunge uria women kwagirirwo ni gwika ni gwirie kwina mbeca affirmative action mbeca icio ni ciagirwo ni guteithia andu aria mena mawathe undu wa mbere women kwagirwo ni gukorwo ni gwika ni guthii thiini wa county government atigirire itekigayo ni kurite cia CC kwina mundu wina disability the to that gender ni atuka represented undu uri ungi ni horo wa mawira maya gwiri horo wa 30% tari njugaga mundu na wina mawathe tikuga hakiri ciake itiraruta wira ni gukora andu aingi muno ni marahota gwika biashara disability yeah it's not inability kogo mutimia ni agirwo ni gukorwo akihakikisha andu acio matiraingatwo tauni makihuragwo na ni hogwerie ni uhoro wa women agithurwo etikire kugithania wira na andu aria maguthurwo governor uri oguthurwo gitiini nigetha akahota guthii kurwirira youth akahota guthii kurwirira andu aria mena disability na ahote guthii kurwirira mutimia mekindu kimwe ungikogo ni ukuhota onakorwo ni cia CDF kuria ma MP mari ni ukwata guthii kuhakikisha thino wa cia CDF ena mutimia na ena mutimia wina disability undu uria ugirenda kwaria maura ni mari uhoro uria maratetera andu acio othe no ndinaigwa thino wa mishie kwiciana nyingi muno ikoragwo hingiritwo nyumba iri na disability ucio noguo ni wira uria ikahithwo nyumba oguo wira wa women ni agirwo guthii kunyita na onako ni administrators utigirire ndui kwi ward administrator kwi mashifo kwi sub chief utigire mwana uria wothe uhingiritwo nyumba ni arutwo na ni atwarwo nja no andu ingi matihingagira ni kwenda ni kurigwo na kumenwo ni society koguo maundu macio mothe ni ndirona women ni agirwo gukorwo akigeria ro wothe angika undu uria ungi ni ku empower andu aria mena disability thini wa kiti ino ya mbeca ici no women no ahote ku empower andu aria mena disability na kumeka business meko civic education makora makimenya uria magio no gwika tu biashara no uria mangiambiria gacako kao no uria mangihota gwaragia na mugambo omwe nigetha makahota kwirwirira nigetha kuria ari makaiguika tondu ti aingiri makahota kuiguika uguo kwina maundu maingi muno maiko mathaa maitu ndirona ta mahanyukire muno mathaa maitu marathi mahanyukite na uria ngwenda twekere tondu wa mathaa macio ri ngwenda twanjiririe o haha tuthie tugitirihaga na tuthie tukimenyaga tukiyuragia atiriri ne tukionete ati nginya onyunyu othe no muraiyo nginya ite o hau gacagaca-inĩ ĩyo na turero ati nginya nengeragwo mundu wi kirabu akirwo kawira rucio kahurirwo mundu akinogora migwe rokiaritwa rucio turenda kurora atiriri niguo maundu maya matigacoke ringiri na niguo tutigakorwo tukiona undu uyu ugithii na mbere tondu turakirwo tiene mukauga tiene niyo ya mwikire uguo no twathikangiriria ri tukona tari no mutitu mucenji nogono iria tukirikia tugitiri hari what is the way forward tugwika atia twirute mutego-ini uyu nie nguga atiriri twirute mutego-ini uyu ri tukwenda andu ta chairman for example ta Mushiri all counties na constituency ni kule PWDs aramara wale wanashughulika na wao na ni moja ndio maruta katika ground moja mare registration ya chama iko ni Jubilee kana ni code mako marehete kwa chairman at least every county
mundu uria goka kurehe constituency mundu ngiri magakoma makimenya uyu ti wa oti waho so ni turamenya atiri kuma haria thi gutire mundu ungi kurehe girlfriend yake gutire mundu ungi kurehe mundu wa relative yao kwa tondu turamenya our chairman kana body iyo ya disability niramenya andu aria me ground maura ni uracaria giti na o gicaragia giti gikiri andu ni mareyuria atiriri na he maundu maingi muno haha andu matumite makauga ni mani monete wira uria urutite ni ati ogwika ati ono ginya ukiheagwo gitiri utiga kunominate ori ati ni ugutwara uhoro na mbere wa disability gutinda tindike rege muno nderitu na Michael podo ugo ni kuga atiriri andu ni marari kuplaiza ni turutite wira wa disability ani kendera karani naje ha akigeria kuhura wira turutite no ukeha TV ni ugerie kugana maundu ithuĩ turaiga from the heart mundu akagira na mĩtĩre twite nĩ turutĩte wĩra ũyũ tutiroka kũhũra siasa haha ngathia wĩra wega biũ ũthikĩrĩrie wĩra wa disability wĩra wĩruo mũno nĩ wĩra mũndũ ahũranaga na taru let me give you an example president arokire araheana state of the nation address na aragweta mũndũ wĩna disability na mũciri gũcokeria ro hau ũheagwo 2,000 o mweri no nĩ ũndũ wa NHIF rĩ arahota gũtwara mwana wake thibitarĩ mundu wetagwo Caleb Omino akuma Githumo agetwa balozi gwecia military ya gutonio kwenanio akienda on the president on the president akikioke kwa sababu ndio to represent deithia kimboya ngimutwara hari president wekate ni ukimagine andu angi mokire makimublock ni ngirugama nake niguo ahotire kuona president ni mwacokire kumuona state house the following day so the president witu niendete andu arĩa mena mawa agithie makioneka na wakiario makiario na agiteithia kuria ndaga riu ri uguo ni that shows you ati andu ni makome na negative koguo urajira onaya mamurigiceirie omwena obunge na mwena wa ite-inĩ ici no maramuhura makano muno nigetha gutwate riu ni uroneka bunge okiu mundu arakunyara reke ngwire maiko ona kugeithia mundu eci atandu na albinism ni kunyitira guoko ngoroge no akwire we fight ona ngirora South National Assembly andu arĩa mena physical disability wheelchair users maikaraga haria thutha undu ucio gaturonegenaga muno nini ndaroreire maheagwo extra mundu amandikiro mundu extra oko we wheelchair user agatindikagwo tore tore koka fitu tago kidipa na nikwenda kuregana na na uyo jeya keheni andu haha ati KYP ni yakuria pizza nili ndami yamberirie by the way tona mweta guzureka na ni twarite mawatho maingi muno hamwe na mundu wetagwo Sakaja ginya maundu maya bara 30% ndu twatwarire uhoro wa kuongerera mbeca cia National Youth Council no ndatwarire budget ine no koguo andu matikari maundu tondu ni siasa na atiriri agikorwo na maiko ndo ndagucokire na ndirito ni uhotete gutetera andu aria mahana tawe andu aria mategetwo ni bururi na muturire hihi ungeheo kamweke ga kurugamirira andu othe kuria Ruiru tauni ndari na mathako ma sport ma ciana iria ciina disability last Friday ni hianite wheelchair nyingi muno kuu nithiite ngi uria mukami uraiga gacaria mundu aregete na mwana wake mucii tukabanga nginya uria guthie kiria cukuru ungi uratinĩtie maguru wetagwo Sharon Makungu ndiramutwara cukuru matupeni na ndiramucaria nginya artificial limbs koguo tutirakorwo tukiragwo atiriri Njoroge na nĩgwenda tũnĩrarugama gavana na muciri na arĩa turarugama ati tondu wĩra waku na wa disability aca no turute wa disability no tukiruta gori okay na very good example the team Wanyoni MP wa Westlands Senator Shore Senator wa Samburu kogo tutikaikio eka box kamwe nega tuone naona gatoka roga ma president demwe gai agenda yakwa ni ukamio kama nije enda right ndaigo kana bidoki morto soka giroka ugati nimekita nimatori tomato majibuge menazure kana Sakaja in my email hana email dama tumire him Sakaja Zureka ya kwa med National Youth Council Act gino modo de ya medu itekera kana ore osio togwa watho gitu no thiri ndahetoka mathomo matimukinyagira wakora tiri umuthi yudeito mena tarada no thini wa bururi we don't have what we call Intellectual Property Act and ikyo ndirauga ndirarugama badu but
no ngirugama yarugama starehe na starehe ni kukora ni kukuna tarehe na kiama kiriko I'm independent candidate ni kwa nyinyi Vini wa television ni kukuna national theater ni kukuna wido ile gesiode no wakora guti wa intellectual property ni kulia kwa nani wanataka ya youth innovation mora muna ile kulia kwa bado kahenania ha studio no youth innovation fund motion yatwale nikimwona wakati wado intellectual property torite na wode no adoro waji mekire torite no wakora mekani na digi sedegia no maudno maadi makisedegia usino domo togire kwa tukirora wasa kwakora hena be ojebe mundu ikamukuji mundu gikomba mundu we muthuro mundu kuria kungi mundu ucio ri ena biashara yake arahura no mugitagira kana matho mara mahitukio ri maragita mundu we haiguru kana makinya mundu ri haria thi mundu magire tugithina mbere tukirora ogo twenda bururi uthina mbere tondu tutangi kuria be ojethi bururi gutindi gakora tucoketi na thutha atokwa tugutora tulicyclite kana tucoketi andu aria matorite miaka na miaka andå amaire mbia cia golden bag andå marä wa 92 andå amokite makaya eurobond no andå ateithia tũgĩcokagia mũthenya na ũtinde magateithia bũrũri na ũtinde magateithia mbeũ njĩthĩ na ũtinde magateithia atumia na andũ arĩa angĩ othe no njĩthĩ ũngĩmateithia tũgũka ũguo tũgĩtiri harĩ kĩhonia nĩ kĩrĩkũ rĩu tondũ nĩ ũrakĩenda njũng'ũ ĩno kihonia ni guthura atongoria magiriire ta mukamu wa maendeleo mashinani no horo wa youth ni gwenda kwira njihia youth ni makurane kwendwo na kuhuthirwo uru youth ni andu aingi muno na youth manginyita na magwe ni makwenda guthura mutongoria wao guthii kumatetera bunge no mahote koguo njihia ona ugicaragia giti kiu giaku geria ku encourage youth nigetha youth matige kuhuthirwo na njira iria tagiriire undu uri ungi ni horo wa andu aria mena disability tari ithuĩ kuria waihura tugithurana board ya election ya Jubilee ithuĩ nĩ tũrekirie mutumia wĩna mawathe thĩinĩ wa election board wĩtagwo Penina tondu no nginya tũrũĩrĩre ũhoro wa to that gender na tũngĩhota kũrũĩrĩra o ithuĩ enyewe tũrĩ atimia na andũ arĩa mena mawathe twĩyumĩrie tũrũe tondu ithuĩ tũraugire ta Nyĩrĩ no nginya mutumia ũcio wa disability akorwo handũ hau ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa kũrĩa mashinani kwĩna andũ mena mawathe na nĩ magĩaga ciana waihũra koguo nĩ ndĩrenda gũthaitha mũno Mwaũra ona mũkĩgũraga lotion reke andũ acio magateithio kũgũrĩrwo diapers cia ciana icio makageria mũno mũteithia tũruhe gĩkundi gĩkondoragio kũrĩa mathĩra gĩtagwo nĩ mutumia wĩtagwo Jane nĩ ndũrĩte ndĩmekagĩra nginya Christmas party na gũthiĩ kũmateithia in my small way tondũ ndikĩrĩ gĩtĩ-inĩ no ndĩna matao nĩ ngũthwo nĩ Jane ngũmateithia koguo mũrikane andũ acio onao nĩ mendaga kũgĩa na family ciao tũkageria gũsupport ciana ciao nĩgetha ciana icio ithome nĩgetha igateithia ciaria ciao undu uri ungi ni uhoro wa atimia ni atimia juga wateithia mutimia wateithia rũrĩrĩ rũgima ũguo nĩ ngũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na atimia na waihũra athuri nĩ marecokia na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kiti ĩno ya affirmative action nĩ ndikũriganĩrwo nĩ athuri njugaga ngingo ndĩrĩ arũga mũtwe ogowe nĩ mama county very nice okay niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kwamba nĩ ngwamba njĩre njihia mũndũ ũrĩa wĩkĩraga kĩratũ rĩ nĩ wĩ harĩa kĩmũhihinyĩte mũno na we wĩta njihia rĩ tarĩu Mwaũra nĩ agweta maũndũ marĩa ekĩte we wambĩrĩria kũmahũra ithuĩ twĩ haha ta andũ arĩa twĩna mawathe rĩ nĩ tuĩ maũndũ marĩa ekĩte ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ wahũra wauga mũtitũ no ũrĩa no augire mbwe kana augire ndũ tugire nogo no iria mũtitũ nĩ ũngĩ thimo ya mũgĩkũyũ rĩu rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri manyitanire na mũnini wake mwaka wa 2013 manyitanire mena kĩndũ kĩmwe gĩa kũrehe bũrũri kĩndũ kĩmwe gũtua bũrũri wothe ũke kĩndũ kĩmwe makĩoka nĩ makĩria ũrĩa warĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgayũkanĩte njĩhia nĩ ngũkwĩra pamoja tondũ warĩrĩ mwaka ũrahĩtũkire rĩ ciama 11 cirokire hamwe cirathondeka kĩama kĩu kĩa Jubilee ũngĩkiuga nĩ magayũkana rĩ magayũkanĩra ha tondũ ciarĩ ciama igĩrĩ kana rĩu we nĩwe independent na ngwĩciria nĩwe wĩna hau ũguo nja ũndũ ũngĩ rĩ niĩ ndĩ ta obici ĩrĩa ya Jubilee ũngĩrora katiba ya Jubilee nĩ yarĩtie mũno igũrũ rĩa andũ arĩa mena mawathe na ĩgatũhe obici nyima o ũguo ũrĩa uga Silantoi yauga obici ĩno nyima rĩ nĩ ya kũrora maũndũ mothe ma andũ arĩa mena mawathe andũ arĩa mena mawathe rĩ president arokire ara recognize in his presidential campaign
aroya mundu umwe arauga uyu wina wathe onake agukorwo thiini Dr. David Ole Sankok aramwikira hau arauga uyu ni coordinate campaign cia president ni kuonania atiriri ona mutongoria wa bururi ri ni atamburite andu aria mena mawathe muno na moko yoite kuguo ri riu tutingiyo tondu ariri ona nginya hena maitho maitho riu ndio wahota kugana maundu macio mothe no gutiro ndo mugeni na no wairwo niguo ndairwo ni ragia to kwenda kwigaya na wairwo iyo ri uraria tonda kuonania tutakwenda mibango miegega mibango yayo na we no wairwo niguo ndara gukwira atiri ndiritu mibango ekuo tondu watho ri waragia tondu katiba ya kiama kia Jubilee ni taburite andu aria mena mawathe nie niri reke ngwire ri ni ndari chairman oya ari overseer reke ngwire no hatiri handu katiba ini yaritie horo andu aria mena mawathe oto gweruo ni madamu uyu ri kiama giki kiari kinini muno tondu kiari mieri 6 tu ni ukawika githurano koguo hatiri watho no umwe wahitukitu wa gutetera andu aria mena mawathe koguo ni turauga atiriri na we urenda gitikiriku nie ya seneta giki kina Njoroge koguo nominate kora Israel kuri oroka roka rusia saime ndaithie mutongoria wa bururi kuthurwo ringi na ndaithie andu aria mararugama na Jubilee na ndaithie andu aria mena mawathe tondu ni aingi Senator Njoroge Ben andu aria rugamirire mambiriro ni Grace Silantoi maraigua ta mutana marugamirire uria kwagirire wambere nawe waiga turi na kigina tageria kumaiguithia urorete kamera ati Kenya ni hotete kuruta wira uria wagiri Kenya be jugia atiriri njoke thutha hanini njuge wa mbere keka tumaone ngirugama na Nakuru County ka governor niko gwithukia na kuigua nengeretie gutonya ndukinoga mundu guthiuruka county yo nengo thiuruka de no hoti ucio jabati kere niko na mundu mer mugapo wena kanyamu no mwaka ndio wena kanyamu yeni o ngire haguo yeni ndure emburagiru giaga tondu kire hitu ori ona ti kiru kiria kiratuma makoro mena munyaka ni tondu ndashereirwo mieri 6 itarihitwo mbeca ikiyagwo ni andu angi aria matonyire handu hako riu ngwenda kuga atiriri mbere na niki gituma gwe tukiuga maundu megie disability makarekererio andu a disability tondu andu a matena disability matinyitaga kira kirathie na mbere thiini wa field ni ya disability na niki gituma wone mbere ndikunyitite no runda nyita mwana kiuria wi haria wa urarugama kuria starehe ndikunyitaga niki kiratuma njuge mutongoria wa bururi uria ateithitie andu a mena disability ngona ina mutwe kurega ndikunyitite ni hiri ndacoka kunyita ni wa independent ona kabogu murie ni wake makiriku to ndikunyitite uria ni uria wi mwena uria ndirarega ndwiru ni hiri ndanyita nguhingicikaga tondu ndaronania toy mutongoria wa bururi haria aturutite ithue wakere njoke njuge atiriri otongu muciria uga ithu tukiingira hindi yo TNA yari kuo ona ni githuri twahuthagira kuingira tondu gutiari watho watutonyagia thaici thiini wa Jubilee structure ya Jubilee iria ndirari niguo njoke kanu nyamu icio raigua taru nyamu program icio raigua cia youth league na ki ni kindu ki structure ine ya Jubilee koguo na nikio gutuma igwe ngiuga gutingianu riu tondu mutaratara iria thondeketwo thiini wa program ine iria na no cio turahuthira thiini wa kanu ona ithue na nikio kinatumire wone ngiuga atiriri ndamaka muno kuigua mwana kiuria kiuga ati president no kuharagania andu na ni urona ciama 11 iranyitanire turacoka ithue kanu turacoka turoka tureyongerera kumuteithiriria ndiye niyo irongerera ho wanyita hena ona kiuria kia bata muno ona tugikuria na ni njwejeria no age na mweke wa igwithiturania atiriri mugutigirira ate inyu mwiteine muthuri uyu ni aretinguria ni urugamirire andu amena ware Nairobi ati andu agima kawa ihura na arega matigaikarira kana ngao friend ciandu ikaheagwo itiire ici ciani wina undu urekire gutigirira iticio nikagu na andu wa mbere ri hindi ndathire igoti-ini na ngithie ngihota na igoti-ini ri ngihota IBC nwanyita na ngihota aria maiyirwo giti mari kuria yari guset record straight ati ite ici ni ire mutaratara wacio
nwanyita ucio ni mutaratara umwe na kire gatumire ja ukiririe ntondo ndenda ku put record straight ate ite ciandu amena mwathe no makaikatigagirwo ni ciaigwo raini kurigana uria kwagiriire na iyo yari funzo tondu thaici gutiri mundu ungitikira guthie kuiya gite kia mundu wina disability thaici mundu ndahegwo mbeca ngarega ndukariganirwo ndaigeirwo milioni 10 metha-ini twari na muciri ngirega ngiuga ndigũcienda no mwaka ndigirire andu amena disability haki yao ni arugama na mamenye uria mutaratara uri thiaga waigagirwo utige guthii igoti-ini ndige guthii igoti-ini nigetha njike ati ngakiuga atiriri ngenda kuga atiriri kendekie tu tondu ni ngukiaragia ngwenda kuga atiriri wa mbere ona taru urona ndirahoya giti ni ugukora nginya na ringi Facebook-ini ugathii ukaigua mundu ayetana kionje tuikarire kando kana arubino ta sonko kana arubino tuikarire kando kujira gukinyete uguo ni kumina atia ona rio ratuona twi senate turi representative ni eri tu aria mena disability no ririkana kindu kimwe ni nyumba ina andu 67 out of 2 riwe ugetwa kionje tuikarire kando uguo niguo ndina kana arubino tuikarire ruga kuria tiriri thini wa andu 67 kamwira tuke tunyitane na umanyite ati onani no nume mundu na mundu arumike ndio kana wanyita niguo ma understand ati language yo ati tutiri ahuthuku ni twambire kuya ihinda Michael na nikio riri kendikiririe kiugo kimwe nikio ronde mundu umwe okite kurugama mbere yakwa etagia andu korwo niwe wari hakuhi haria ndaikarite uria wiriga kuhura nduthu uria njirega gutuguriria nduthu makiaka ni koronyoka ya ronya ndathikiriria korwo ni mundu tawe waikarire giti kiu mundu aramenya ni egukira uguo na iguru na ubuthuke mundu uguo twigathe ndangiukira haha mbere yake no kite haha mbere yake tondu ni aratu atiriri giki ni kionje na gutiri ukingihota gwika atia kumweka na kiuga tumire wone ndagereria kiria haha ndote mumakiria muno ni naru ni amenyire atiriri ni atumire thingima emenye mundu wina wathe ri ni atumire thingima emenye mundu wina wathe ni iganite kwira andu kurai jigwa musigirie hageni na mari tukiire gutoithi eke tuge atiriri eke tuge uguo njiroge arauga niguo ni tondu ni kuona andu amena mawathe ni tukorwo tumenetwo muno kundu guothe tanie ni ndie ndugamire CDF Narok North kwa PWD no nie njauga ati andu amena mawathe uhoro wa basari ngoragwo ng'eng'anite muno na ngarugama na ngahura metha iyo ona ni moi ni maugaga atiriri Slambe yakiwa hapa hata ona mangiona mauga Slambe hu ndio wako kana ni muciari we muciari wina disability na mwana waku ni arenda basari kurwo mbica we uatachi mbica yaku tondu ari nwe mwana okadina menya uatachi ke National Council ID niguo ngona ngauga uyu ni agireire ona mangioka kurehe thina nie njugaga kwa mareke ni nie ngucagura andu mareke andu akwa meke atia mone ni tondu wake ona wi hau kwaca reke ngure thiini wa Maathai mundu wina wathe ni mumene muno na ndendagwo na tari uguo ndio kahini moinire hari mundu ari na wathe atunyetwo mugunda ni muru wa nyina 176 acres na agitwa muru wa nyina akamuoya tondu ni ena disability na twanyitie muru wa nyina tukimuhingithia thiini o ithui tware nginya media tukiaririria na mundu ucio akikio thiini niguo mundu ucio acokerio ki mugunda noeka undu iga Grace atiriri uringaga metha yani na ningi seneta oiga ati arutire nduthuki ati no horo uthingathirie no ndu yes tondu ariri no tikoiganu uhana uguo no yandu aya marakona makona ugo ina wathere totari na se monio nawe ni ugaga na gukahana ona gwakuhe ugaga ona mwaura actually atiriri ni mukurikana githurano kiari ho kia ODM kundu warugamite iguru wa black the same thing ukoneka kamundu kahana gakarie ukaigno nona na no guginya atumia rimwe monagu ukoneka iri kunyararo no kidimere ndu ona ithu twaciaritwo yes no na ithu twina haki iyo na twirinde gutuika atongoria na ndemere atiriri o uria maratuikiria ciugo magitwira no gutuko very strong no na hindi no sonko ararumaga Peter Kennedy kimweta albino no mukaingira mucoke no warugamire no kiaria muno na ngime mwira onake agicuya ati with my father and mother tondu twakorwo ati hindi ciothe twarumo no gwitikira ni gwandu monaga twagire gwikate na njoke emphasize undu umwe tafadhali wa Kenya wenzangu agikuyu gitu
tutikae gukorwo tukirwo atiriri ehe ithenya ryanyu no ria disability ehe ithenya ryanyu mutingitongoria bururi ehe ithenya ryanyu mukuigwo rire maiga mateta manyu nituthomete nituhetwo iheo citiganite twina family twenda gucirera twina andu tura support nie ria ndaciarirwo mundu gwitwo Michael andu itu mairu atiri monie mwana uyu uhoro wa kuruta wira wa moko to ndangithoma ndangithie cukuru umuthi gwitu ni ndio ndi muthomu uria makiria umuthi ni mami aruta wira kwa MP mugunda ndeciragia ri mwene mwana wake ndagatuka ki tutuheo kanya na tutira tuheo favor acha ithu aria tutwikite nominated ri kwaria maniteithitie tikahenanie ona njiki akiaragia haha itangiari nominated right now ni kiama kia ODM ri no nginjui ona ngiona ndacorete ndograma korwo ndenda njihia na njihia rikia kwaria ri ni gwenda mundu gwitwo Isaac na inywe ri tondu he kaundu gakoretwo gagithegea na nitwakaigwa haha no aba wearie tondu nitwaigwa no atundukio hanini ndatukio hanini na reke nducokie o maria tatuguo ri ndas ni senator na akena maura haha kindu kimwe menda kuonania ri ati no makawine ri borwa gakaiga ukareke handu niguo tokorwo kiona giti undu wake reke ndimwire na ndimwire atiriri bururi uthukaga tondu ko tuyendete muno mundu athia gwetha giti agithi gwetha giti na njira riku ya kwendera we mwenye agithi niguo ko agikuria we mwenye kana akwa akihamira indo we mwenye no thia gwetha giti mundu akenda kuheana no thi mundu tari ungira and I'm sorry to say so inyo ni wene waro kama governor ni waro kama MP no thite kuri andu kamathikiriria kamera ki andu nikimurenda ndimwikire nyu mwitandu na kwa andu makona manifesto no rakende ki no let me finish ukoraga tari nigithie I went to the people gimuri murenda atia wiki nikyo tajira ikira murenda turikane kidikane onanyi no kwa andu mareha manifesto ile mathiaga ni maratathi mathia maiko thini wa kiria waroka na makahingwa na andu makauma twacoka gakora ciama icio ici muruga ati tari mugwate Jubilee ati ni na constitution ira maruirira ri tiene ya ugati yari nini muno hende yo Jubilee ile zaiti na miriga na kumea thondekwo wina mase constitution ile mena yo muthi kana nyamu no maretana saka sakanado ati constitution ile mena si muthi nimekoma kilomita atirere tukurikiria hau tondu ngero ndero tutigetie daika inya na utana so ona ru tugukinyiria hau no ndenda ni atirere inywe muri atatu ni tuiguite tabarira-ini no yake muri ati andu aria marigiceirie mugathe president matiendaga andu angi mamukuhiririe na muno riu inywe ati andu mena mawathe ona angikorwo ari angi marakihota ni mararemwo ni gukumukinyira ri ndenda o mundu aririe mugathe president less than a minute umwire we uria wiguaga thiini waku riria andu aya mamurigiceirie maroka kumuhura makano ugu makimweheragia etagwo kubo kahoro kubo na kiria giatuma njuge inywe tondu ni mwina direct voice hariwe that I know okay twagie naye very short kai wa maka mwaura tiko maka kejero na mushiri bari joke dikiri twagie na mheshimiwa na dale dakika cia mutika maketo ni marikire very short gwenda kuga atiriri mbere ndoiru ndaikene twe campaign ine gwenda kuga president ni agireirwo arekwo atukane na andu othe na akinyire mundu wothe o toria kuretwa gika kiru kiria gwikite mundu gwitwo Michael ni ati andu matinyitaga wira wa president ni ukoragwo wi muingi muno na ndangihota gukoragwo andu ayo othe milioni ici ciothe nao o muthenya toro na igwire no twende gutindaga nake no ringi ni undu wa wira wake kumuheka mwanya ka wira nigetha ahote kuruta wira ri ni tumuheaga kamweke kau tondu no amenya president yaradira nginya na andu menanja guku ni kuroka ageni ingi muno andu mareka kurehe biashara na kithiini wa bururi uyu witu riu ri president tha ciothe turi gitindaga tumanite thutha uguo na wira ni agituheire ni nguga atiriri na namba njire ndithio no korwo ni aroga masterehe tha igire cia kiroko ni agakorwo ahotetwo ni maina wakamata atire ganja gwenda kwira mutongoria wa bururi ithuĩ twĩ ta andũ arĩa mena mawathe rĩ nĩ tũramba gũgũcokeria ngatho mũno tondũ we nĩ ũtũhete nabathi nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na thĩinĩ wa thirikari yaku na tũgakorwo twĩna igweta ta andũ arĩa mena mawathe ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ithuĩ tũgũkũhoya ithuĩ twĩ thĩinĩ wa campaign ciaku gatagatĩ o ta ũrĩa mũthamaki atũraga nyũmba yake ya ũthamaki na he tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo njagathi tũkoragwo kũu tũkarĩa ngi na tũkarĩa umbu
ithuĩ tũkuĩtwo ta andũ acio koguo thĩrĩ tũraruta wĩra ũrĩa mũnene mũtongoria wa bũrũri koguo ũtũthikĩrĩrie na andũ acio makoragwo makũrigicĩirie reke we mwenyewe tondũ nĩ wendete andũ arĩa mena mawathe ũmenye hena mũndũ wĩtagwo Mũciri hena mũndũ wĩtagwo Mwaũra hena Filantoi na atongoria angĩ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa Nairobi tũgũtwarithia maũndũ ma kĩama kĩa Jubilee kulingana na watho wa kĩama. Asante mheshimiwa mama Wege Michael jugi ati wa mbere ndikwenda ndokire jihari ndi mwira atiriri indo tuturite mashinani oraginya tukaheja ni kuigira ground taru sade ndari kuria mwiki ward ngithie ngicera na andu muno na manifesto situ sikoragwo uria andu maraiga ni gudera andu aruiro tufanye kazi pamoja koguo ndugoke haugi ati no tundo twandika maundu tukoretwo siasa for a very long time uko uthome hamwe na ithuĩ we are good to mentor you tondu tumetete andu hari munene wa bururi wa mbere jabe jugi atiriri kwaria horo wa ma president is one of the most accessible people niwona nginya agithaka na andu na ki na nyende kuheana example ona uhiki wako nonire niguo wari wa mbere guthi state house ni urona uhiki ugihithiki the other day ri example na mukami wari kuo Karo Wanjiru aina mathiko ma Nderi twagacabu wari ndahotire kugeithia president na ni tuthondekete rũmbo rwake na Gĩthweri ngimuria niki utathire kugeithia president akija ni gwitiretire ngimwira ni kunengera president namba yaku Karo Wanjiru kinegera president namba yake na akimuhurira thimu is that not an accessible president na riria president ena maundu maingi ma bururi hena muthuri ukoragwo akisemania na andu oria kwahoteka very accessible wetagwo William Samoei Ruto niye ndeke gwire ta hindi na Mr. Albinism deputy president wa chief guest damuri na the previous day ali Kenyatta day ngimwira thimu akiuma Machakos na agĩuka the following day uko uhoro wa accessibility dukisemania na andu 40 million na nikio tuyani na Njoroge na Mũciri na Frankok na aria angĩ na Filantoi tuteithie munene wa bũrũri aiko bati gukinyiro gukinyira andu othe na indo nĩ ciugana cia jambo kogo president thank you very much na tukuruta wĩra thank you tukurekeria hau ni kimuri no twakena no nĩ arĩ twĩra na ndona macamania ndona Mwaũra agweta deputy president ndona mũndũ wĩ harĩa hapa mene tiarĩrĩrie ndagĩka Waihũra ũrĩa gwenda kuga kĩama kĩa Jubilee thaici kĩna structures njega mũno tondũ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩka nomination tũtiarĩ na election board rokĩte Nyeri ũmũthĩ ndauma haha ndathiĩ kwa Jubilee gũthiĩ kũrora kana marĩtwa makwa marĩ ũrĩa magĩrĩire kana mbica yakwa ĩrĩ ũrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mekaga ũrĩa makwenda tarĩu ndekĩrĩtwo mbica ndinĩtio kĩongo ũguo Uhuru arenda gũkorwo na ndinĩtio kĩongo andũ makĩnjaga koguo Jubilee niĩ nĩ ndĩramĩcokeria ngatho na ndĩrahopu guo noguo magũthiĩ na mbere na ndĩna ma gĩthurano gĩgũkorwo na waragana na Michael tukire Mwaũra atiriri angoni ugwetha mutongoria na ugeka uguo ndukimurehe na mukenake tukuingatwo asante sana Waihũra tukinyirie hau please tondu wa rĩrĩ ndero he tabarire ngi ari gukorwo na nĩ turĩte ndagĩka ciao o ikĩrĩte 10 tugaicokia ngatho tuma na Senator Njoroge Ben tuma na Peter Mũciri Mwangi tuma na Rehab Mukami tuma na Kevin Njehia tuma na Mheshimiwa Isaac Mwaũra na Grace Sirantoi makoria na rakwacho kakoria utugeithaniria muno Michael niguo muthenya wa rucio ni horo igi budget nitwakorwo tukirora budget ino nayo iri ya mwisho tukenda kurora maundu maria meho igithie ru guthomwo tukaria maundu macio matiganete muthenya wa rucio na andu megatu ona mwe maumite thiini wa bunge tukirora ugetura na hanaruo muno crown munigi kuma kuria thika kauga Njoroge Ben ahetwo wira wa gutetera aria mena mawathe no ndonire akigeria eda kuratha ekire andu ange wathe ucio ne crown munigi no wauga wendaga gwikira mundu unge wathe wendaga kumuhanda njiro mimi joki nake akauga ati bona wakiri ati we wira waku no gututhura thirikari ati makuhe kura ona nugwecia ni urathoma haria ati ona kura igana ndukaheo I'm very disappointed in women representatives after saying nothing about the widows of KDF soldiers. Yani tu ni urembo. Hashtag flower girls.
Mary Joki akauga Githunguri twekuo ndani sana. Tuna James Mogo adora mari mawathe matire muteteri Mwaura ni ekite kaundu no Njoroge we aragiriria uria siasa cia 2022 igakorwo kamarata bako igate jeka baibura no murathie na mbere mwikiraga kimure urugari umuthe mweka wega ni kurehe atongoria a mwanya na Ngai nekumahotanira na akauga Uplands twe hamwe Uplands Francis Jega ko igate Francis Jega akauga uyu arutagira wira wa kirire arutaga ahuraga Sami Karanja mwene Nairobi nagitugaire Nairobi nituri uko ututinirie gicunji kigukoragwo nakio akauga Morning Derito na Mike ciama cia uteti ne cibatie gukorwo magithuthuria wega andu aria mekonominate mena mawathe kauga ati mundu ta Senator Njoroge no akigwa Senator ni rathoma hari arauga ati ndabatie gukorwo akiheo giti Senator Njoroge ndabatie gukorwo akiheo giti kiu tondu mitugo yake ya gututhura gicajama muingi-ini na gukorwo atari muhokeku kiama kirarega kiama nikirarega Francis Kibuku nake akauga ati mukamito ndu akikete Kiambu ati ukite Kiambu wagiro ni kurugama Kiambu akarigwa ati niki Nyeri urakigira Rose ati akauga I believe Isaac Mwaura represents persons living with disabilities very well. Na Michael Mwangi akauga Senator Njoroge twagiriire gukawa bisi yaku ukiuga he mundu wina matete haha arauga ni magirwo ni gukawa bisi yaku no gitora wabici-ini yaku na family yaku gutire kaundu ona kamwe ungi aria me mawathikio uroria urathie kiama gia KANU thutha wa kwaga ithenya thiini wa thirikari ya Jubilee na Mike Kuma Mwiki Kasarani ni mwona guku ibiri tuthomaga mawoni mandu tondu nikio tumeraga ino ni otabarira yanyu yake muno. Asante sana. Otoria tuga muthenya wa rucio ni twakorwo tukiaririria uhoro wa budget ino ndio ya muico wa kamuiria ithurano cingirite koguo ni twakorwo tukimirora na njira ya uthinyi kurora ati nginya haha tukinyete ri ni ati abururi ukoretwo uhana hari twani njitagwo Michael Jega njuge ati twina njamba ya wira na tukuga atiriri ona hari aria makirogamira maundu me mwanya ati mbura ikimera ndiyo mutindie thayo murathimwo na mungirorima gukumia. God bless. Sesheni ya Inoro TV.